Ndagucokeria ngatho murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana ni undu wa kunyitanira hamwe na ithui. Mwathani agocwo. Ni kahinda kangi kega ona kamwe ke Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwega rwa Mana, na turathie na mbere na methugunda maitu ma kurikiriria mwaka wa 2024. ni tuonete Ngai na njira nyingi, ni tuonete Ngai agitugitira, agitumenyerera, agituhe, agituteithia, na ni tuonete guoko gwake thiini wa maundu ngurani, na nikio turi na methugunda ma kuona uria Ngai atwaranite hamwe na ithui, nigetha tucokie maitho na thutha, tuone ikiro ngurani iria Ngai atukiritie na maundu ngurani maria atwikiire, na nigetha turikie mwaka twina ngatho. Na nikio kimiki turaiga uhoro wigie gucokia ngatho. Ni mahinda maitu ma gucokeria Ngai ngatho, kana ma kurikia mwaka na ngatho, twacuthiririe tuone maundu maria mothe Ngai atwikiire. Ira ni turonire Ngai agiatha ciana cia Israeli na kimera ati ni ngumutongoria na nenga mutwara bururi uria ndamwirire. Mathina maria muragerera muthenya wa umuthi matigutura, ni marikinya handu mathire. Maruo maria murona ona maundu maritu maria muratungana namo ni marikinya handu mathire. No riria ngamukinya bururi ucio ri, murie na muhune, mutikanariganirwo ni gucokeria Ngai wanyu ngatho ni undu wa bururi mwega uria amuhete. Ani turonaga ati ni kuri maundu maingi muno ona ithu tungirora na tutuike agucokia ngatho. Unfortunately, kana ni undu wikie hate maita maingi tutitaraga maundu maria mega Ngai atwikiire, turoraga o maundu maria makoragwo me moru. Handu ha gucuthiriria mawega maria Ngai aratwikiire gatagati-ini ka maundu maria marahanikire kuri ithui, tuhana ta andu tucuthagiria mauru, tukaruta Ngai mahitia, tukanjia kuria Mwathani kai wariku undu uyu ke happen. No kaga kuria rais maita maingi muno maria akuonekeire ona angikorwo ndwamuonire. Tutiwekaga andu akurora nduma iria iturigiceirie tukariganirwo ni utheri wa Ngai uria utwikite wa gutwarira Ngai witu angirotuteithia. Uguo niguo turonaga muthenya wa ira ati ndukariganirwo ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa bururi mwega uria akuhete, na no ucenjie bururi uge atiriri ni undu wa ciana njega iria akuhete, ni undu wa ugima wa mwiri mwega uria akuhete, ni undu wa muthuri kana mutumia uria akuhete, ni undu wa wira mwega uria akuhete kana biashara. Tugie no undu tungicokeria Ngai ngatho tondu ni atwikiire. Umuthi ndenda tuyuria atiriri turacokia ngatho ni tondu wa ki? Niki kiratuma tucokie ngatho? He mandiko ugwitikira thome thini ibuku ria Thaburi 50 kuma mweri wa 14, mandiko maraiga atiriri, rutira Ngai igongona ria gucokia ngatho na uhingagirie uria uri iguru muno mihitwa yaku, na ugayagire muthenya wa minyamaro, na ni ndiri kuhonokagia nawe ugocage. Nirona ni hari undu uratwarana, ndikana wacuthire bico nirona undu uratwarana ati rutira Ngai igongona ria gucokia ngatho. Uguo niguo Ngai aratwira ni wega ona angikorwo no tukorwo tuhitukire maundu tutarona undu wa gucokia ngatho ni undu wamo. Ngai aratwira rutira Ngai igongona ria gucokia ngatho. Ona angikorwo warona ni urona maundu ta marari maingi gukira mawega, rutira Ngai igongona ria gucokia ngatho. Ona angikorwo ni hari undu wahitukire wari na ruo na kiehia, na ni onari no hari go Mwathani kai wari kurathie atia, mandiko maratwira rutira Ngai igongona ria gucokia ngatho. Uguo niguo Ngai aratwira. Niha muthenya wa umuthi Ngai arakwira ucuthiririe na wone undu ungicokeria Ngai ngatho ni undu waguo. Niha Ngai arakwira ucuthiririe na wone undu ungituma woe moko na iguru wire Ngai ni thengio ni undu waguo. No angikorwo hatire wa gucokia ri, Ngai arakwira rute igongona. Igongona ni rikona ruo, igongona ritikoragwo riri huthu kuruta. Ni uracokeria Ngai ngatho hihi ni undu wa kiundu kiritu kiahanikire, na nduramenya kiahanikire niki. Mwathani ndarucire wira wakwa, ona angikorwo ndiramenya niki giatumire ndi uruci, ni ndakwira ni thengio ugacokia ngatho. Mwathani relationship yakwa niraguire, ona angikorwo ndinamenya niki kiratumire egwe, ni ndacokia ngatho. Mwathani mundu ucio ni aranjukiriire, ona angikorwo ndingirendire guthii uguo, ndinamenya kurathii uguo ni undu wa ki, no ni ndagucokeria ngatho. Ni igongona ririku my brother na my sister Ngai arakwira ucokie ngatho ni undu wario.
no age ku understand, no age kumenya niki kirathie na mbere, no Ngai arakwira ruta igongona ria gucokia ngatho, njira ni thengio. Ona ngikorwo ni kuritu na nduramenya niki kirathie na mbere, njira ni thengio. Na reke ngwire wacokeria Ngai ngatho, arakwira nawe ukangaira muthenya wa minyamaro, na nie ni ndiri kuhonokagia, nawe ukangoca, ngakuhonokia, ukangoca, ugacokia ngatho ringi, ningi ukagia minyamaro, ukanjokeria ngatho, ukangaira, na ngatuika wa gukuhonokia. Ngai angiro tuteithia, reke tuhoe. Nitugucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo gia kumenya wa umuthi, waturirikania o ringi tugucokerie ngatho na tutuike akurutaga igongona ria gucokia ngatho. Ririkana my brother na my sister, no mahe murigo wa gugucokeria ngatho. Ona ngikorwo hari maundu marahitukiire marona ta me maritu na ni mararigurira gucokeria ngatho niki, Mwathani matiye gucokeria ngatho nigetha nayo agatuika wa kumahatura riria maingira mathina-ini, ugatuika guteithio wao. Ni thengio tondu ni turarikia mwaka uyu turi na hinya, na tukurikia mwaka uyu turi na ngatho, tondu ni tuonete guoko gwaku gituhatura. Ni twagutena twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega, ndacokia ngatho my brother na my sister, na ni ndakena gwikirathimo. Thengio muno ndu time yaku, thengio ndu wa comment ciaku, ona ni thengio ndu wa gushare message ino tuike kirathimo kuri mundu. Kirathimo ni Ngai no tithie thayo, no ririkane cokeria Ngai ngatho, nawe mukaire hindi ya minyamaro, nake ni agakuigua na tuika wa gukonokia. Rathimo muno Ngai, na asante sana. Thengio.